ndamakire hindi ĩngĩ mũhunjia agĩtana andũ arĩa marenda marakinyĩte mũthia marenda kwĩyũraga kwĩruta muoyo ũngĩona kanitha nuthu nĩ yathira andũ mena thuti andũ ega andũ marũgamĩte. Hihi nĩ nyendaga warĩrie mũndũ ũkuĩte ngoro kamera namba ĩmwe. Niĩ wa mbere ũndũ ingiuga mũndũ wothe ũrate hope kana ũkuĩte ngoro, hena mwĩrĩgĩrĩro, there is hope, na ndũkanate kĩoneki gĩaku nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũragerera ũmũthĩ, tondũ hena rũciũ. Kĩrĩa ingĩũria mwĩroreri witũ nĩ atĩ ũngĩkua ngoro nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa hihi ũragerera, Ngai ndangĩkũrathima. No ũngĩfocus na wĩre Ngai nĩ ũrenda akwambararie agũkĩrĩrie gĩkĩro kĩu rĩ, Ngai ndarĩ hĩndĩ arĩriganĩrwo nĩwe. Tondũ ũngĩkorwo nĩ niĩ ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ njikarĩte haha, mũndũ umĩte gatũra gatarĩ kĩene, gatũra gatoĩkaine nginya thĩinĩ wa bũrũri, gũtirĩ handũ Ngai atangĩgũtwara. Amen. Yes. No nyende kũmenya kĩroto gĩaku nĩkĩ? Niĩ kĩroto gĩakwa nĩ gĩa gũ-transform society kana gũcenjia maũndũ marĩa nyonaga mategwĩkwo wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa society. For instance, nĩ njiguagĩra andũ tha mũno, especially andũ a Nyandarua. Tondũ andũ a Nyandarua ũngĩmarora nĩ makoragwo na thĩna mũnene mũno. Tondũ andũ acio mathiaga ũgakora mũndũ ndoĩ thĩna wa andũ acio, ndoĩ andũ acio kũrĩa maumĩte, no mũndũ aracokanĩria tũbia twake, gwakinya hĩndĩ ya gĩthurano agathiĩ akamahenia. Agathiĩ akamerĩra ciĩranĩro atĩ nĩ akinyire igũrũ na agĩũka thĩ, akamahe rĩu ũhoro wa igũrũ kũrĩa arĩ, na nĩ maheni matheri. So niĩ kĩrĩa ngoragwo ndĩ nakĩo nĩ gũcenjia society na kũmonia atĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũgĩa na mũtũrĩre mwega gũkĩra ũrĩa maratũrĩte na hau thutha. Tondũ niĩ ũrĩa ndũrĩte na ũrĩa nderetwo, no nyende kuona nginya ciana cia ciana iria igoka nĩ igakorwo na mũtũrĩre mwega gũkĩra ũrĩa tũtũrĩte naguo. Nĩkĩ gĩatũmire tondũ kũrĩ ũndũ wa gwetana nĩ ũndũ ũthumbũraga mũno. Up to now gwitũ nĩ na mwena wĩtagwo Kangũĩ. Kangũĩ thibitarĩ ĩrĩa ũngĩthiĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ emergency nĩ Nyahururu kana Karaũ, tondũ ona thibitarĩ getagwo Kanarĩ hau gatirutaga wĩra. Kwanyu nĩ kwagĩire thibitarĩ? Reke njuge gwitũ thĩna mũnene mũno nĩ thibitarĩ. Tondũ ta rĩu itũra ritũ rĩa Kĩambogo hega thibitarĩ twanyitanire hau tũrĩ andũ arĩa mokĩte Nairobi, twĩtaga Kĩgeta Group. Tũkĩambĩria gwakaga thibitarĩ, tũgĩcangana mbia, niĩ ngĩruta ciakwa, we ũkĩruta ciaku, ũrĩa ũngĩ akĩruta ciake. Andũ anini tũkĩnyitana tũkĩambĩrĩria gwakaga thibitarĩ kau. Thibitarĩ ĩrĩa yarĩire ihinda inene mũno ĩgĩkarĩka. Tondũ naigua nĩ mbia we ũraruta, ũrĩa ũngĩ akaruta, tũrĩ andũ a wendi mwega a itũra rĩu. Nĩgetha tũthondeke thibitarĩ kau, tũkĩgũra mũgũnda twendeirio nĩ mũthuri hau, nĩgetha tũthondeke dispensary nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa andũ marĩaga. Tondũ ũngĩarwarire wĩ hau, no ũtwarĩrwo kũndũ gwĩtagwo wa Njohi, kana ũtwarwo Gĩta, kana ũtwarwo Mĩharatĩ, kana ũtwarwo Karaũ. Gũtirĩ handũ hangĩ harĩ dispensary. So tũgĩciria atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa gũteithia andũ aitũ rĩ, tũgwĩka atĩa? Rĩu tũkĩnyitana tũrĩ group ya andũ anini, tũkĩambĩrĩria dispensary kau karĩa karĩire mĩaka mĩingĩ mũno. Na wona twarĩkia gũthondeka thibitarĩ ĩyo, nĩ ĩraikarire ihinda inene mũno. County government ĩrĩa yarĩ kuo, tũkĩmageria moke mabandi thibitarĩ ĩyo, ona matiaiguire. Tũkĩgeria kwaria nao, tũkĩmagereria makĩrema. This time around, kĩndũ last year, nĩguo governor ũrĩa wĩ kuo arathire arahingũra thibitarĩ ĩyo, dispensary ĩyo. Ũngĩarorio nĩ ũngĩonire nĩ athire na akĩhingũra dispensary ĩyo, ĩgĩtwarwo facility iria ciagĩrĩire. No mwako ti county government yakire. Nĩ ithuĩ wenyeji a kũu, nĩ ithuĩ tweyakĩire thibitarĩ. Thaa ici nĩ ĩra operate? Thaa ici nĩ ndĩragwo nĩ ĩra operate. Nĩ kwarehirwo nurses, nĩ maroka atumia rĩngĩ mena mathĩna nĩ marathiĩ makarigitwo hau. Mũndũ akore ena thĩna mũkĩru agatũmwo handũ hake. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ Bwana Geshu, no wa kũ blame Nyandarua tondũ rĩrĩ thirikari nene ndĩgĩũkaga ĩkanengera andũ atongoria. No wa kũ blame? Wa mbere niĩ no njugire thirikari nene ti ya kũ blame Nyandarua. Tondũ thirikari nene nĩ heanaga resources. Nĩ heanaga resources iria ciagĩrĩire. No mũndũ wa kũ blame Nyandarua nĩ mũndũ wa Nyandarua mwenyewe. Gĩtũmi mũndũ wa Nyandarua mwenyewe nĩ wethuragĩra mũndũ ũrĩa arenda. Na mũndũ aumaga nakũ, mũndũ tarĩ no ngĩmũria mũnanda ũrĩa warĩ hakuhĩ harĩa ng'ombe ciatwaragwo ndagĩkwĩra. Tarĩu hĩndĩ ĩyo itũ nginya andũ arĩa marĩithagia ndume, nĩ kwamenyekaga atĩ ng'ombe yaku ũngĩkorwo wĩna ng'ombe na nĩ irenda ndume, ũkũmĩtwara kwa ithe wa Kamau kana ithe wa Njũgũna. No mũndũ ũcio ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, rĩu moĩ atĩ gũkaga andũ akũhe ng'ombe mbegũ. So ihinda rĩu gũtiarĩ kĩndũ ta kĩu. Kwanyitana gũkamenyeka itũra irĩna ithe wa Njũgũna, ithe wa Mwaũra, ithe wa ũrĩa ũngĩ nĩwe wĩna ndume. Na ũcio nĩwe wathũkũmaga rĩu na ndume ĩyo yake.
tondu kwa andũ othe matwaraga ki okorwo ni munanda andũ kuria mathiaga makarikia ng'ombe ciao riu maundu mau matituire riu gwatuikire ng'ombe cia guspray ungiuria mundu tariu nginya aria meku aria thure thaa ici mundu agikwira kana kwari kindu ta kiu tondu mundu cio aumire na kuu nja agiuka akigura mugunda kuu kana agiuka agiseto kuu koguo renda kuga ni oki matiui mathina maria meku na ndikio wonaga nginya andu aria meku mathura andu maugaga ng'ania ni amatigire tiguo matigirwo oneo metigire mbere tondu wona mwathurire mundu no ti wa kuu ndoe mathina maku no thuthuragiria andu tondu kuri kahinda kanene gagwika campaign ri andu matikoragwo moyo guo andu thina uria munene ukoragwo kuu ni kuona kiugo mbia beca ni cirutaga wira tondu mundu oka na mbia especially akora andu anini agakora athuri akamera ni ngumwikira ona no cio niguo thina uria uguthukia nginya bururi uyu tondu wona waka mwaneo mbia mukerwo mbeca ici ndo murehera ni undu wa kaundu kana mundu cio mutiui haria background yake uria hana no kono muthuthuria mundu mukamenya mundu ni witu mundu areretwo guku uyu niwe mathina maitu uyu ona tungimuhe kura citu tutingiura no ri mundu kana mbia ciake ego kamune mbia muri igana muri 200 thutha ucio mundu ucio mukamuona githurano no ndureciria ta riu ungikora ndeciria andu aria mathire ri ndureciria Nyandarua ni magaruraga atongoria na ihenya muno gagikora hihi mundu ta agenda yake ndina kinya ta riu for example and it's very unfortunate uria wari woman rep Wanjiku wa Muhia ari na dream nene muno hindio ni ndrika ndari muiritu munini ngithie gwika rugano rwa thibitari ya bagiriria ya cancer center ugagikora mundu akiuga ati ni mbeca citwaragia ngari gwatiri ona ngikirehe mbeca mureherwo cancer center ri na muthondekagirwo ho mutige guthiaga India kana mutige gwika micangori don't you think ni mundu ni agerire kuheo kahinda kana hihi riu mamurutire ikirugama kana ndiu kana athire na mbere don't you think mutongoria ni agerire kuheo kahinda akorwo ndikegwire thina ucio ni thina munene muno tondu nie ndi muira wa cancer center yo na mutumia ucio vision iria ari nayo ya andu a Nyandarua yari ya iguru muno ona thaa ici ni njui ni ari na kioneki kinene muno kia andu a Nyandarua tondu cancer center yo ni mbia ciake we mwenyewe arutaga muhuko agacoka agacaria andu ni atwarete andu kuma Aga Khan agatwara andu kuma Nairobi Hospital agatwara andu kuma Mpisha nigetha o andu moe portion yao na andu na magetikira ahinde ciothe magetikira na makauga ni mekurehe facility ciao ciothe so riu urigitani wa cancer thini wa Nyandarua ngire muhuthu muno no ni acokire kihurwo giciaca gwituka ni thibitari ya mundu irakwo onengie kuya mundu ri kana yakwa ya uri na ni kuhota guteithia mwananchi uria wi hari athiri ati mwananchi akorwo na thina ni kuhota kuguthuka thibitari ona athondekwo ri hena thina uriku taru ingikorwo ndi na indo nie personally ri ndue ni ndi na indo na hote kuiga nduka nene kana wholesale thini wa itura riu ri ikorwo igiteithia mwananchi ri andu meguthi kuhura nduka iyo niki nigetha mugi ati nduka ino ni yangania tutikugura ino ni yangania tutikugura na ona aria mamuhura giciaca matire maka cancer center thini wa Nyandarua ati gutuike niwe iragiteithia mwananchi muthenya wa umuthi ni ahurirwo na akihurwo na gwituika ni ya mundu koguo no tuge uteti wa Nyandarua no guo cokagia Nyandarua na gutire kindu kingi tondu woneka ni urokira woneka ni uraria we ucaragirio njira ciothe uri ukweherio no uri kuguthwo no uri kurengwo maguru nigetha ndukae kuiguikana no menyeka ni urakinyira mwananchi wa hari athi we nduri kiene tondu ukuhitwo na njira ciothe nginya utigirirwo ona kama mundu aite mbia ciothe nigetha utigirirwo ni weherio tondu ni urahota gukinyira mwananchi wa haria ni wamenya mathina maria mena mwananchi mutumia ucio ugiririkana ni warehire uhoro wa keria thini wa Nyandarua na keria igicokio keria irikuagira andu umuthi nyonaga andu a Nyandarua magioka guku magathie gikomba makagura mitumba makagura kiria kingi ciothe ikigirwo keria iguru magathi kwendia ndiko gutire keria ri mangikaga ate matingihota kwendia nguo icio matingihota gukua mitungi yao matingihota gukua indo iria ingi so no tumuririkane ni undu wa kaundu tukamwe kega ekire na cancer center yo wira uria amirutire wari wira wa bata muno yes President Uhuru Muigai wa Kenyatta tucokie ngatho hi kuri andu aria ni arakorirwo kiririkana andu a Nyandarua ni aramareheire mbeca cia yuthi na muno cia biashara nini na iganda cia iria na waru wa iria ni riragicokire rirakia kiongongererwo ni maundu mariku maundu mau ni megukinyira Wanjiku ni tukuona gukira kwa mundu murimi uria wa hari athi Nyandarua ni no nyambe njokerie ngatho muno wa mugathe president ni undu wa gikukiria arekire na kuga ni eguthondeka ni tuguthodekero KCC iriokio muno iria inyahururu kindu kiria ingihoya wa mbere kwina county government ya Nyandarua he cooling plant
ya Wanjohi ya iria kinyo muthi ndirutaga wira kwi cooling plant ya Gita ya iria ndirutaga wira niki iria riri riguragwo ni broker so rituhotaga gukinya kuria cooling plant area nigetha rihote kuoywo ritwarwo KCC na niuga president we ni arerutira so kire ingihoya ni county government ya Nyandarua ma make sure cooling plant ya Wanjohi cooling plant ya Gita ni iraruta wira na ni irahota kurogota iria riria riothe ri mwena ucio nigetha arimi kurikana ura president arugire marihwo na njira njega mahote gukorwo iria riao magitura thini wa cooling plant icio especially andu amero wadi ya Wanjohi ara me wadi ya Gita tondu kwina cooling plant already installed ate cooling plant icio cikoragwo ikirutwo wira na ni broker cikoragwo ci itikirutaga wira tondu itakionaga iria ri broker riu nicio iguraga iria tondu nio marahota kugurira mwananchi iria no riu cooling plant iria ri tirahota gukinya haria na no igwe president fiu ni arerutire uhoro uri ungi twina guona thina president ni arugire aruga Nyandarua ni arenda kuona igiaka na thitima kila mahali ungithie especially mwana wa Kibibiri urakora kuria haraka na thitima no haria hakuhe na cukuru kuko thiini migunda-ini about 90% gutire thitima. Are you for real? I'm for real. No thio shere. Are you marking my words? Utume andu mathi marore kana kiugo kiu ndamera ni kiama. Taru heitura retagwo Kiamboga. He mundu wirigita guthii guku wetagwo Kutuni. Na akiuga ni akuheana transformer hau. Ikihoro giciaca igioka ikieherio igicokio karau. Nigetha andu matigekirwo hau gutwike ati ni ng'ania wokire akiuga. So itura ri warona Kiamboga guikuru koguo othe kumira handu wetagwo Gatuka-ini. Micio yothe riri thitima. Tondu gutire na transformer. Transformer ira ciho ciekiritwo hakuhi na cukuru. So ira serve ka area kanini. So mundu wi haria thiini ndari handu arona thitima. Niguo. So ucio niguo thina uria munene twinaguo. President ni araruta wira na ugatuka wira ucio wothe wakinya haria thi mwananchi akanjia ku blame ati president ni atwiriire no tutire turona. So atongoria aria mekuo no demerge na demorie reke ma make sure ciugo ira president arauga na arenda Nyandarua ikare uguo. Maundu maria magirire kuhutio na ihenya ma Nyandarua nigetha yambiririe kuruga mari ni mariku. Wa mbere maundu maria magirire ni kuhutio thini wa Nyandarua ni bara. Twina thina munene muno wa barabara thini wa especially concentrate na wodia na county ya Kibibiri. Twina bara imwe isavete kuma handu hetagwo Kona Mbaya igathie kundu gwetagwo Kiambogo igathie Kianjogu igathie kundu gwetagwo Gita. Bara iyo ni hindi ya mbura ikoragwo ithina mutheri. So no hoe bara iyo iheo attention iria yagiriire na ihenya otora kungihotaka. Okonde county government ni nyitana na mundu gwitwo Githinji no MCA wa Gita inyitana na mundu gwitwo Kungu no MCA wa Wanjohi nigetha mama fund bara iyo itwike ya guthondekwo nigetha andu acio matwike akuona uria mari hota kuingira tondu kungia kuingira uguo ona mundu arware ona mundu eke atia nikio urona andu aingi ona kuratwika andu Nyandarua makuona moko na riu ni kuria murona no kuria kungi mutirona tondu kutingingirika uhoro wa keri number 2 uhoro wa licenses cia county ya Nyandarua ni magiru ni kurora murimi mundu uria wi kuria interior wina gathei ga guthia mbembe ararihio ta mundu uria wi town ya Okarau. So no magiru ni kurora uhoro wa licenses andu a Kibibiri maheo kiria kiao andu a Njororoko maheo rates ciao andu a engineer maheo rates ciao nigetha andu matige kuigananio tari mundu wi interior fiu kundu nginya ngari itangingira urakora ararihio license ta mundu wi Okarau mundu wi engineer kuria kwina andu ucio ni undu ungi. Number 3 kwina andu maturaga icagi thini wa Kibibiri gwi gicagi kia Wanjohi andu acio maturaga tunyumba twa ndoro na nyeki. Kwina andu maturaga Miharati tunyumba twa ndoro na nyeki na ni icagi. Andu acio matire taito na kundu gwetagwo Turasha na Sofia andu acio matire taito magiuga ati ni yao na nikio matura na tunyumba twa ndoro tunyumba twa nyeki. So ihinda riu ni thiru ri andu gutura na ihinda na ndoro iyo. So ni magiru andu acio ni marorwo na maheo taito iria cimagiriire nigetha maoni area ya mundu ari no urakora andu acio othe makongenstirwo handu hamwe no taito matire. So no hoe andu acio maheo taito nigetha mahote ku develop area ciao. Kuri undu ndaiguire no horo cio ni wandurire muno tondu ndi wa Nyandarua muthuri mwandiki witu wa ithira thiete na kuri mwena wa Ndaragwa muthuri akarira muno akauga nie ndire ndekira thuti ndi murimi wa waru ndire ndekira thuti nyonaga athuri moka guku mekirite thuti no nie ndire ndekira nginya thuti na nduraga mugunda. Waru no igateithia andu a Nyandarua kana magarurire mekio ndungi matige nacio? Waru no iteithia andu a Nyandarua tondu waru ireagwo bururi mugima. Woka Nairobi kindu kiria andu mariaga muno
ona ranch wana waru to ne chips irugagwo no riu thina uria wokire thini wa Nyandarua ni kwagire na andu metagwo broker na broker ni mokaga magathi kwi murimi kuria murimi riu ndahota ku access market number 1 ni undu wa bara tondu thina munene piu ona kire gituma uigwe murimi wa Nyandarua kihinyiririka ni undu wa bara ona kwerwo waru itu mona kilo 50 murimi uyu ndarihota kugia na access tondu broker no niwe rethi haria iuge tutikugura kilo 50 twenda kindu kinyamu giki kinene nigetha twakinya maumiria aramine magathi makonoria magatinia maita meri no riu ukakora murimi wa haria arathia akahinyiririo kinya ndagika ya mwisho so tungiharia andu ametagwo broker tuthondekerwo bara riu ngari ni irihota kuingira direct kuri murimi na murimi ucio ni arihota kwendia waru uria yagirire tareke njuri atiri tondu ihuwe wakorwo na umenyo Nyandarua kurega kugia bara niki number 1 ni no njugire ni poor planning tondu ko ni kuri proper planning tariu county government ira ikare the market a certain percentage muga percentage ino yagirwo ni guthie guthondeka bara iria ciothe cingirite kuri mwananchi wa kawaida ona ni citige gwikirwo arami ni iciekirwo maramu na mahinyo na mena all the facilities na maramu mekurutwo ku mena matinga na mena ward representatives ni ward representative ni allocated bia macoke marute wira na local administration ma chief na ma sub chief tondu ni maramenya atiriri kana ni hathuku raini ino ni accessible ungirora taru urore okoni chief uri uthuragwo kana sub chief uthuragwo wa itura riu mundu we mathina ma area yo so andu acio mangihuthirwo na mahuthirwo na njira ira njega ni county government ngwiciria gutiri itura ona rimwe ritangihota guthondekeka no riu magituika ati marithia guthondekeka niki tondu wangenya niwe ukoragwo rugamirire waki wa barabara ku Nyandarua no akiugaga mbeca ni ciarehwo mbeca ni ciaroketwo mbeca cikoragwo igithie ku ithiaga ku tondu taru ndiakwira bara good example ni njirigite guthii na ni njugwa ndina uturo munene muno ngathie ngakinya kundu gwetagwo Kiambogo ngathi kumira no umirio ni anake nigetha magutindeka magukwamure ati uramariha 1,000 na kindu nigetha moka magigukwamuraga nigetha umire rami na fiu twina county government niki kiragiria maroketi mbeca nigetha bara tayo thie thondekwo na turaigwa governor ni owi bara yo ni andathie ku tona tugana kanitha wa Catholic wa Kiambogo kwina harambe hindu ya siasa andu acio ni uramona ku guothe no guoka ni guthondeka bara yo ndingithondekwo no rigwa mbeca ni iraroketwo igathiko ni mathondekerwo mbeca cio ni iraroketwo ni neo MCA a area yo ndakwira kwina MCA maria manyitanite bara yo kwina MCA wagita wa Njohi kwina MCA wa Njohi wetagwo Kungu andu acio ni maroketerwo funds iria ciagiriire tondu ku ni kuguthuku fiu nigetha bara ihote guthondekwo na bara ihote gutuika accessible turathi na mbere na kwaraniria na Solomon na turathi na mbere na gwetha kihonia na hihi ugakiona thini wa county gwiciria county ni ya Murang'a ni county iria hihi andu maroraga iguru na gutuika ni gukoragwo na visanga na sarakasi no ni urakiona ona thini wa ona president atari agweta uhoro wa iria ku no maguragirwo wega barabara ciothe ku marathi nginya rui na rami no tugakinya hau ni gwiciria Nyandarua itu ndiu niki githina tondu Murang'a tikuga te iria ringi ukira Nyandarua ni iria ringi muno no ri problem iria iho wathi Murang'a taru ngithii gundu tagatanga rira for example rira Peter Kennedy ari MP waku urakora tofara tuothe nginya gutire kabara utangithie tondu kothe ni twekirwo nginya maramu na handiko tuothe tugacoka tugakahinywo Nyandarua ri ni kuga gutire bia ihenagwo cia constituency gutire bia ihenagwo cia county ingihota kuruta wira ucio so ukona andu aria mathuragwo ni reluctant nio matarakia uhoro wa mwananchi na ni hinda mwananchi ohige niguo agie na ugi amenya atiriri mundu uyu ri ni cirero iria twiragira ri ni ikahinga cirero iria twiragira ri bia iria turehagira ndagika ya mwisho ri ni cio igatuteithia so ni hinda ria mwananchi wa Nyandarua okire twariririe uhoro wa tukirikiria twatigaria ndagika 5 to narrow down gicigo kia Mount Kenya region mundu uri urarugamiria urariririe uhoro wa mathina mau mothe uraririria ni makahua macani kina barabara ni mundu ugwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta o uria tu yatiriri miswada bunge twaragwo ni atongoria a Mount Kenya region na mundu uria weriga gukorwo na hihi ucio wa macani ni kuria na ndigwiciria ni autindikite muno twina will ya atongoria a county ya Mount Kenya region gutindika kana hihi twatigeire mutongoria wa bururi gwika maundu macio mothe ni ngiuga goodwill ra twina ya atongoria Nyandarua kwina mena goodwill a Mount Kenya region kwina mena goodwill
at heart ya Mount Kenya region no undu uri ngihoya andu acio ni manyitane na president tondu nduri hindi ungiruta wira wija ya thirikari iria iho ni manyitane na president nigetha na matware president mathina maria menamo nigetha nake president authorize resources ihote gukinyira mwananchi wa Mount Kenya no wona maga gwika uguo ma kunyitana na president ndakwira tugutura na thina ni undu wao tondu president akiriho no riu ri andu aria mena ori nia akuruta wira wakora tari mai still a problem na ndina uti horo ucio wa mai urakora tari kwi mai mwena ucio wa gwitu mai mokire magikirwo miberethi magirwo no gusafu area region nene no ugakora mai mumumite Abadeas no mai mau ni magire uria megutapwo nigetha mahote kunyita mundu no ugikora tari president ena andu maramutwarira problem teyo agathia kerwo twina mai tutapite Abadeas na mai no matsafu kibibiri yothe ndakwira umuthi uyu andu mangihuragira ngita muhuko akibibiri ni undu wa mai tondu mangiranywa mai magithambaga namo no riu ugakora andu acio matirathi kwira president uria kuri matirathi kumuhe uhoro wa ground uria hana marathi kumwira uhoro wao wenyewe so no hoe andu anya Mount Kenya manyitane mathie kwi mutongoria ihinda riri atigitie nie ndina ma ate president no atu cigarurire itura ria Mount Kenya tuture tuinaga ati hindi ya uhuru ni twakirwo na nona no matwika ati akugayukana o mundu arore na njira yake o mundu arore na njira yake president yale thia kuri ona ni kwega agathie akirutira wira na ngumu egukoro yake no ti yao haya tukirekereria kiugo kia mwisho yes kiugo kia mwisho kire ngihoya na njurie mwananchi turorete ida ya githurano ya 2022 andu ni meguka na ciraniro nyingi andu ni meguturehera mbia ni meguka magitwiragira maundu maria tutari twaigua mwananchi ni atuike sopa ni atuike wa ecirie arore andu aria maroka na muona marora mbia ati mbeca iria marareherwo mbeca ni meguitirwo tondu kuri andu makigite mbeca nyingi nigetha makamaitire ihinda riu ria kinya ni mareherwo mbia ni moe oko ni haria hathuku bara ni mathi mathoreke na mbeca icio mareherwo no matikarie no akinya haria muico-ini ri mundu ucio mamuikie nja na mbia ciake niguo tondu riu mbia itinguka ati tuike nicio gututeithia na nikio urona twina mathina mau hai yes na BBI ni uthomete ni kuri na icunji uramenya uhoro wacio na wi mwena uriku nie mwena uhoro wa BBI ndame support 100% yes na ndirauga BBI ni njega na BBI ni guteithia mwananchi andu mangimenyitana mamithome uria yagireire mwananchi ni aguteithika niguo no matwika akumihura kana mwoka manjie kureherwo mera ati BBI irathondekwo ni undu wa kina BBI irathondekwo ni undu wa kina ona ithu no tuge okone gite kiu kia prime minister ni githondekwo na kiheo prime minister wina hinya ona kenio kia taware hihi ni Wanjiku arakora giteithia tondu andu aria maramihura matekwira uma wa Wanjiku hihi ni Wanjiku arateithikira thini wa BBI iyo BBI no ni ndona inclusive tondu Wanjiku number 1 ni okorwa giteithika tondu number 1 we mwenyewe Wanjiku ni ari thuragira mundu uria kwenda tondu tiguthurirwa ati ugoko kaendusirwo mundu uria utekwenda that's point number 1 number 2 okone regional those regions ni uko ci well represented na ndona point yo ni ukorwo very important ati region ni itu twina mundu uria turahota gukinyira na tukamwira mathina maria twinamo no tutuika kugayukana ati mundu akarora mwena uyu ndakwira gutira handu tureteire tugithi na mbere na gukorwo tukiarania na ngakiona andu aingi ni marathi na mbere na kwirora thini wa Facebook Kameme TV Kenya na Instagram Kameme TV Kenya Twitter @Kameme TV Kenya na andu mathi na mbere na gukorwo makiuhigirira thini wa maundu megie BBI na nigetha ugathomerwo tiga gukorwo ukihenio kana ukirwo ni andu aria maramihura mambiriirie na kuna hihi ni ugukumenya uhoro wa gukorwo one man one shilling kana ukorwo ukirepresentwo na mbeca iria gukora kundu kungi BBI ni irauga kundu kungi ukoretwo gukigairwo mbeca na hihi mena andu gukora constituency ina andu ngiri 46 guku gwitu ni urakiona tukoragwo ngiri magana no mbeca iria turareherwo no ciganaine kuria mathiaga na mbere na wakimenya wanyu mugate mwareherwo murehagirwo ge kanini koguo BBI ni irauga atiriri andu mariheagwo marigayagirwo mbeca kuringana na uria maigana na nigetha kuria gutari na andu aingire
magagĩkorwo makĩheo mũigana wao tondu ndũngĩkorwo atĩ family yaku ina andũ 10 na mũraheo mũgate ũmwe na mũndũ ũngĩ agĩte mwana ũmwe akaheo mũgate ũmwe koguo nĩ inyuĩ nĩ mũkũrarĩra nĩ wega andũ mathiĩ deep mathome BBI nigetha maũndũ makorwo hihi makĩmataũkĩra kiugo kĩa mũico no geithia andũ agĩbĩbĩrĩ. Okay, thank you. Kiugo kĩa mũico no njugire andũ maikare na thayũ na to support our president na especially the big four agendas ni am for that na tugerie na njĩra ciothe ũrĩa tũngĩhota kũmũnyitĩrĩra ihinda rĩrĩ atigĩtie tumuhe support na nigetha nake resources iria nacio itukinyire kũrĩa mashinani. Ũhoro wa kĩbĩbĩri na andũ a kĩbĩbĩri no ndĩmere kwĩragwo no ũhĩtie rĩa mbere no rĩa kerĩ ndũngĩhĩtia. Ũgĩkorwo nĩ mahĩtirie rĩ rita rĩu rĩngĩ matikũhĩtia. Nĩ marore na mathome andũ arĩa megũka kũmenderia cera na marore mũndũ ũrĩa wĩna knowledge ya kĩbĩbĩri. Matige kũrora mũndũ atĩ waumire na hau mũndũ ndathomeire kũu ndekire ona no nĩ aroka kũmera nĩ ekwenda kũmateithia atĩ nĩ thĩna nĩguo. Yes. Nĩ twacokie ngatho na Kenya ũkĩmageithia ũguo. Nĩguo Akenya othe ũguo mũgatarĩrio BBI reke itũmi support tondũ ĩna equal representation. Nĩguo. Region yanyu nĩ wega tũma mũgaĩrwo kĩgĩna kĩrĩa kĩho. Kuringana ũrĩa mwĩyandĩkithĩtie mwaka mwĩyandĩkithĩtie andũ 10,000 mũrĩgagĩrwo kuringana ũguo mũhana tondũ nĩ one vote for one man. Yes. Na ĩyo nĩ tũrami support 100%. Na tũra support our president in all what he is doing. Thank you Bwana Solomon. Ngai akũrathime njoi nĩ tũkuona ihinda rĩngĩ rĩa gũikara thĩ haha twaranĩrie. Nĩguo. Thank you. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma na o ikereka rĩu nĩ tũrĩrehaga andũ arĩa marĩũkaga gũkorwo magĩgũtarĩria ũrĩa gũkũgĩthiaga na mbere nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ ona mawatho mau rerwo ma tax ti president wĩkĩraga ũgakora atĩ president nĩ aratũhinyĩrĩria mawatho mau matwaragwo nĩ ambunge acio mwacagũrire na matwarwo wĩra wa president no gũcaina tondũ nĩo makorirwo makiuga koguo angĩkorwo kũrĩ mũndũ ũgũgũteithĩrĩria nĩ mũtongoria ũcio wathurire na niwe wagĩrĩire gũkorwo akĩorotwo na kũnyitĩrĩra mawoni na ũthii wa na mbere waku ndũkahenio wĩthomere ũmenye watho wa bũrũri na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũikara na thayũ na no tũgũtonga in Jesus name wĩyende tondũ waga kwĩyenda ũrĩonaga ta wĩ mũmene na Ngai nĩ akwendete ndũkaneire na ndũkanemene njĩtagwo Ngĩcua Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua.